Mheshimiwa Kenya wa Karukiria mbere ya keri ya gatatu. Asanteni sana. Tunaweza keti kaundu nguria njamba eno nitwendenia na Mheshimiwa Ngenye no he handu atanandindika wega ndramwita igongona ta MP uria uikaraire giti acoka oka igongona atherete kungira. Mheshimiwa umenye uria tuguikararia my friend. Karibu sana Mheshimiwa. Wow. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mundu ekuma oteti-ini ndakuhagiriria Ngai tondu oteti mari kamtumaheni tuingi na uma munini. Riu koguo wauma Mheshimiwa ni ukwenda nawe kuhiririe kanitha wamba unganie mbeca woneke kana hihi mukono murefu ucoke wambire gutarana. On a more serious note, my Lord the Bishop, Vicar General, Canon, yes, and all the members of the clergy out there, all political leaders and education leaders, and Ashiari Muriaga Regi, Raine, Asante Sana. Wabiriana Kuru. I am an old boy of this school. Davamere thukuru uyu daumire kirathi gia standard 8 goko 1961, which is 63 years ago. Miaka 63 mithiru niguo ndari guku githomo gitu standard wa ina history na muno ya githomo diuka nikonyeta murejeta. I would like you to invite me so that we can share with you, because I was a student of this school. And I would like possibly just to highlight the few things that happened in my life. First of all, we were brought up in a place called Gatuli Nakugweta, but we came to town during the emergency in 1957. I was barely 7 years old. And therefore when we came over here, our school was at Wakanyeki, Kigondu. Daigirire thukuru yo started at 3 tukithoma 3 4 kware getagwo common entrance tukegwa tugitinde kwa started 5 and 6 tugika kigeranio kigetagwo top primary tukegwa gicokera started 4 gicokera started 5 na gicokera started 6 ndari mukigu muno na ningwenda kwira aciari o mwana ona ngikwa mukigu atia ena potential. We were born in God's image, and you can acquire anything that anybody else can acquire. Mutika yako discourage agatwana toto atene kana tuika namba 20. No, he can be number 1. There is some reserve in him. There is potential unexploited. What you need to know ni hali yake atakuexploit kama ku encourage nigetha thome muno. Tika ne encouragement dare na rutani ta mwalimu ethani tone atukunyaga matu muno. Ndacokera ngimwira mwalimu promise ati ndukangunya nake akinyira I will no ninge na othome wega kuma hau ngikunuka faculty cia ugi ngituika number 1 standard 5 standard 6 standard 7 standard 8 ngiuma 8 ndari na ithatu ngiathie Njiri na university ni undu wa kihumo kiega Mbiri primary school. I thank God. No ne gucokeria kanitha ngatho ne gucokeria kanitha ngatho cia mwanya tondu hindi ya twathomaga either wale wa Anglican Church kana wale wa Catholic Church. Icio ni cio thukuru iria ciarĩ igũrũ thĩinĩ wa county ya Murang'a hĩndĩ ĩyo ĩtagwo Murang'a district. Na tiga nĩ thukuru cia makanitha tũtingĩathomire. Mũthũngũ ndendaga tũthome. Tũtingĩatukanire na andũ arĩa me kũrĩa Fithuramji primary school to gwetagwo Asian primary school. Koguo kuu kwari out of bound, kwari kwa muhindi peke yake. Andu airo nio mathomakira guku. Nithu twambirie thukuru ino twokire guku 1960 standard 7 na standard 8. Riu koguo twina history ya thukuru uyu. Na nigucokeria Ngai ngatho muno ni ara twathomaga nao twokira mwari wa Kanyeki Charity eha. Uyu ni amwe ara twathomaga nao no akiri thutha wako hanini. Ikarathi no ngwenda kurikogorithia reke nao twathomaga nao no macokire guka thutha wakwa ta Kembi Gitura
ta Justice Murugo wa Githinji, ta wale wa nyina nake uri urari speaker wa Kirinyaga County, wale wa Githinji etagwo Wageshi wa yes tocio andu ta Jack na andu ta Gatune wa Thigo advocate ukoragwo ina Ikuru na Ngeigi ni andu mekite wega muno makarikogorezwo nationally. Riu na ithue no njugie o njugie ati ndiraigua ndi privilege muno naona na mheshimiwa no mheshimiwa ari mundu mwara muno uyu ari mwara muno tondu ariri ungienda gutuika muteti, associate yourself with politicians. People make a mistake of jumping into politics without associating themselves with politicians. Ni ndale hithi ngo wa kiano na hithi ngo wa matiba kumathoma kahora nigetha onera meka politics. O nake okire o wishia kijana mheshimiwa no njende uheka wira. Ale you see the leader wa KU University. No, they are a student leader. If you are a student leader in a university, you have potential of becoming an MP. And most of the people who are student leaders in the University of Nairobi ended up becoming ministers, members of parliament. You are a modu moge muno. They don't need that koroga muno rioleka. Kiona kamwana kenda reserve. Na ndigoni asho kireuka live up to expectations ishi tu. Thank you very much mheshimiwa. Kwa kutuka good leader. Nijiwa leo gwata gale mwana umuthi ndakigwa bandika kiretwa haria holu-ini. Andu mabandika o maretwa ria makua ni ndirakua. Kaire akwa tumiaka andu wa miaka 40 taraira na ni hindi turarita wenda tukimwira nake atie kore ndarita nake akirita. Sole ndira kwaragia ngauga atiriri kirekaniro thiini wa Psalms 90 verse 10 talks about mheshimiwa Kenya wa karukiria mbere ya keri ya gatatu. Asanteni sana, tunaweza keti kaundu ngoria njamba eno nitwendenera muno na mheshimiwa Ngenye no he handu atanandindika wega ndiramwita igongona ta MP uria uikaraire giti acoka oka igongona atherete kungira. Mheshimiwa umenye uria tuguikararia my friend, karibu sana mheshimiwa. Wow. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mundu ekuma oteti-ini ndakugageria Ngai. Tondu oteti mari kamtumaheni tuingi na uma munini. Riu koguo wauma mheshimiwa ni ukwenda na wakuhiririe kanitha wamba unganie mbeca woneke kana hihi mukono murefu ucoke wambire gutarana. On a more serious note, my Lord the Bishop, Vicar General, Canon, yes, and all the members of the clergy out there, all political leaders and education leaders and Ashiari Muriega Regi, asante sana. I am an old boy of this school. Ndathomere thukuru uyu ndaumire kirathi gia standard 8 guku 1961, which is 63 years ago. Miaka 63 mithiru niguo ndari guku. Githomo gitu standard ina history na muno ya githomo ndiuka nikwajita murijita. I would like you to invite me so that we can share with you, because I was a student of this school. And I would like possibly just to highlight the few things that happened in my life. First of all, we were brought up in a place called Gatuli Nakugweta, but we came to town during the emergency in 1957. I was barely 7 years old. And therefore when we came over here, our school was at Kanyeki, Kigondu. Daigirire thukuru yo started 3 tukithoma 3 4 kwari kigeranio getagwo common entrance tukigwa tugitinde kwa standard 5 and 6 tugika kigeranio kigetagwo top primary tukigwa gicokera standard 4 gicokera standard 5 na gicokera standard 6 ndari mukigu muno na ningwenda kwira aciari o mwana o nangikwa mukigu atia ena potential. We were born in God's image,
and can acquire anything that anybody else can acquire. Mutikaya ko discourage agatwana toto. Atene kana tuika namba mirongo ere. No, he can be number one. There is some reserve in him. There is potential unexploited. What you need to know ni how you get to exploit kama ku encourage nigetha thome muno. Tiga ne encouragement dare na rutani ta mwalimu ethani tone atukunyaga matu muno. Ndacokera ngimwira mwalimu promise ati ndukangunya nake akinyira I will no ninge na othome wega kuma hau ngikunuka faculty cia ugi ngituika number 1 standard 5 standard 6 standard 7 standard 8 ngiuma 8 ndari na ithatu ngiathie Njiri na university ni undu wa kihumo kiega Mbiri primary school. I thank God. No ne gucokeria kanitha ngatho kanitha ne gucokeria kanitha ngatho cia mwanya tondu hindi ria twathomaga either wale wa Anglican Church kana wale wa Catholic Church. Icio nĩ cio thukuru iria ciarĩ igũrũ thĩinĩ wa county ya Murang'a hĩndĩ ĩyo ĩtagwo Murang'a district. Na tiga nĩ thukuru cia makanitha tũtingĩathomire. Mũthũngũ ndendaga tũthome. Tũtingĩatukanire na andũ arĩa me kũrĩa Fithuramji primary school to gwetagwo Asian primary school. Koguo kũu kwarĩ out of bound, kwarĩ kwa mũhĩndĩ peke yake. Andũ airũ nĩo mathomakĩra gũkũ. Nithu twambiririe thukuru ĩno twokire gũkũ 1960 standard 7 na standard 8. Rĩu koguo twĩna history ya thukuru ũyũ. Na nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ arĩa twathomaga nao twokĩra mwarĩ wa Kanyeki Charity eha. Ũyũ nĩ amwe arĩa twathomaga nao no akĩrĩ thutha wakwa hanini. Ikarathi. No ngwenda kũrikũgũraithia arĩa angĩ nao twathomaga nao no macokire gũka thutha wakwa ta Kembi Gĩtura ta Justice Murugo wa Gĩthĩnji ta mwarĩ wa nyina nake ũrĩa ũrarĩ speaker wa Kirinyaga County mwarĩ wa Gĩthĩnji etagwo Wangeci wa yes tocio andũ ta Jack na andũ ta Gatuna wa Thigo advocate ũkoragwo wĩna Ikuru na angĩ aingĩ nĩ andũ mekĩte wega mũno makarikũgũraizwo nationally. Rĩu na ithuĩ no njuge ũũ njuge atĩ ndĩraigua ndĩ privilege mũno na ona nĩ mheshimiwa no mheshimiwa arĩ mũndũ mwara mũno ũyũ arĩ mwara mũno tondũ arĩrĩ ũngĩenda gũtuĩka mũteti associate yourself with politicians. People make a mistake of jumping into politics without associating themselves with politicians. Niĩ ndarĩ ithiinga wa kĩano na ithiinga wa matima kũmathoma kahora nĩgetha onera mekaga politics. O nake okire obici akĩnjĩra mheshimiwa no nyende ũheka wĩra. You see the leader wa KU University. No, they are you're a student leader. If you are a student leader in a university, your potential of becoming an MP. And most of the people who are student leaders in the University of Nairobi ended up becoming ministers, members of parliament. You are a modu moge muno. They don't need that koroga muno oreka. Kiona kamwana kenda reserve. Na ndigoni ya shokireuka live up to expectations ishi tu. Thank you very much mheshimiwa. Kwa kutuka good leader. Nijigwa leo gwetaga rimwe na umuthi ndakigwa bandika kiretwa haria hall-inĩ. Andũ mamandĩka o marĩtwa rĩrĩa makua niĩ ndirakua. Ngai nĩakũhetũmia andũ wa mĩaka 80 ta Raila na nĩ hĩndĩ tũraritaya wendere tũkĩmwĩra nake atige kũrĩa ndaritaya nake akĩritaya. Sore ndĩrakwaragia ngauga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Psalms 90 verse 10 talks about mheshimiwa Kenya wa karukiria mbere ya keri ya gatatu. Asanteni sana, tunaweza keti kaundu ngoria njamba ĩno nĩtwendenera mũno na mheshimiwa Ngenye no he handũ atanandindĩka wega. Ndĩramwĩta igongona ta MP ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ acoka oka igongona atherete kũngĩra. Mheshimiwa umenye ũrĩa tũgũikarania my friend. Karibu sana mheshimiwa. Wow. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mundu ekuma ũteti-inĩ nĩakũgagĩrĩria Ngai tondũ ũteti marĩ kamũtũmaheni tũingĩ na ũma mũnini. Rĩu koguo wauma mheshimiwa nĩũkwenda nawe ũkuhĩrĩrie kanitha
baba uganie besha woneke kana hiyo mukono mrefu ushoke mwambie utarare. On a more serious note, my Lord the Bishop, Vicar General, Canon, yes, and all the members of the clergy out there, all political leaders and education leaders, and Ashiari Muriega Regi, asante sana. Wabiriana Kuru. I am an old boy of this school. Davamere thukuru uyu. Daumire kila digia standard 8 goko 1961, which is 63 years ago. Miaka 63 na etatu mithiru niguo ndari guku. Githomo gitu standard ina history na muno ya githomo diuka. Nikonyeta murejeta. I would like you to invite me so that we can share with you, because I was a student of this school. And I would like possibly just to highlight the few things that happened in my life. First of all, we were brought up in a place called Gatuli Nakuweta, but we came to town during the emergency in 1957. I was barely 7 years old. And therefore, when we came over here, our school was at Kanyeki, Kigondu. They graded the Kuru started at 3, together by 3, 4, quite get common entrance to Kegoa, to get in the course started 5 and 6, to get top primary to Kegoa, Gishokara started at 4, Gishokara started at 5, then Gishokara started at 6. Daremoke Gumono. The Neguada Querashiario, Muano Nagakwa Moke Guatia, and a potential. We were born in God's image, and you can acquire anything that anybody else can acquire. Mutikayako discourage Agatuana Toto. No, he can be number one. There is some reserve in him. There is potential unexploited. What you need to know, ni how you get to exploit. Kama encourage, they get a bomber mono. Tika encouragement dare narutani tamwalimu edhani. Tuone atokunyaga matomono. Dasho kerage mwera mwalimu promise yate dukagunya. Na kia kijera I will. No ninge na othome wega. Kumau gikuno kabako teshia ogi. Gitweka number 1, standard 5, standard 6, standard 7, standard 8, giumai tari da idatu. Kiathi Engineers na University neodoa kihumo kiega Biri Primary School. I thank God. No ne kushokaria kanitha ngatho. Kanitha ne kushokaria kanitha ngatho cia mwanya. Tondu hindi ya twathomaga either wale wa Anglican Church kana wale wa Catholic Church. Icio nĩ cio thukuru iria ciarĩ igũrũ thĩinĩ wa county ya Murang'a hĩndĩ ĩyo ĩtagwo Murang'a district. Na tiga nĩ thukuru cia makanitha tũtingĩathomire. Mũthũngũ ndendaga tũthome. Tũtingĩatukanire na andũ arĩa me kũrĩa Fithuramji Primary School to gwetagwo Asian Primary School. Koguo kũu kwarĩ out of bound, kwarĩ kwa mũhĩndĩ peke yake. Andũ airũ nĩo mathomakĩra gũkũ. Nithu twambirie thukuru ĩno twokire gũkũ 1960 standard 7 na standard 8. Rĩu koguo twĩna history ya thukuru ũyũ. Na nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ arĩa twathomaga nao twokĩra mwarĩ wa Kanyeki Charity eha. Ũyũ nĩ amwe arĩa twathomaga nao no akĩrĩ thutha wakwa hanini. Ikarathi. No ngwenda kũrikũgũraithia arĩa angĩ nao twathomaga nao no macokire gũka thutha wakwa ta Kembi Gĩtũra, ta Justice Murugo wa Gĩthĩnji, ta mwarĩ wa nyina nake ũrĩa ũrarĩ speaker wa Kirinyaga County, mwarĩ wa Gĩthĩnji etagwo Wangeci wa yes tocio, andũ ta Jack na andũ ta Gatuna wa Thigo advocate ũkoragwo wĩna Ikuru na angĩ aingĩ. Nĩ andũ mekĩte wega mũno makarikũgũraizwo nationally. Rĩu na ithuĩ no njuge ũũ, njuge atĩ ndĩraigua ndĩ privilege mũno na ona nĩ mheshimiwa. No mheshimiwa arĩ mũndũ mwara mũno, ũyũ arĩ mwara mũno. Tondũ arĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũteti, associate yourself with politicians. People make a mistake of jumping into politics without associating themselves with politicians. Niĩ ndarĩ ithiinga wa kĩano, na ithiinga wa matiba, kũmathoma kahora kahora nĩgetha one na mekaga politics.
o nake okire obici akinyere mheshimiwa no nyende weka wira ale you see the leader wa KU University. Not that you are a student leader. If you are a student leader in a university, your potential of becoming an MP. And most of the people who are student leaders in the University of Nairobi ended up becoming ministers, members of parliament. You are a modu moge muno. They don't need that koroga muno rioleka. Kiona kamwana kenda reserve. Na ndigoni ya shokireuka live up to expectations ishi tu. Thank you very much mheshimiwa kwa kutuweka good leader. Nijiwa leo gweta gale mwana omothe ndakigwa bandika kiretwa haria hall-inĩ. Andũ mamandĩka o marĩtwa rĩrĩa makua niĩ ndirakua. Ngai nĩakũhe tũmĩaka ndĩ wa mĩaka 40 ta Raila na nĩ hĩndĩ tũraritaya wendere tũkĩmwĩra nake atige kũrĩa ndaritaya nake akĩritaya. Sore ndĩrakwaragia ngauga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Psalms 90 verse 10 talks about Mheshimiwa Kenya wa karukiria mbere ya keri ya gatatu. Asanteni sana. Tunaweza keti kaundu ngoria njamba eno nitwendenia na mheshimiwa Kenya no he handu atanandindika wega ndramwita igongona ta MP uria uikaraire giti acoka oka igongona atherete kungira mheshimiwa umenye uria tuguikararia my friend. Karibu sana mheshimiwa. Wow. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mundu ekuma oteti-inĩ ndakuhagĩrĩria Ngai. Tondu oteti marĩ kamũtũmaheni tũingĩ na ũma mũnini. Rĩu koguo wauma mheshimiwa nĩ ũkwenda nawe ũkuhĩrĩrie kanitha wambe ũnganie mbeca woneke kana hihi mũkono mũrefu ucoke wambire ũtarane. On a more serious note, my Lord the Bishop, Vicar General, Canon, yes, and all the members of the clergy out there, all political leaders and education leaders and Ashiari Muriega Regi, asante sana. Wabiriana Kuru. I am an old boy of this school. Daumire thukuru uyu daumire kirathi gia standard 8 goko 1961, which is 63 years ago. Miaka 63 na etatu mithiru niguo ndari guku githomo gitu standard ina history na muno ya githomo ndiuka nikwanyita murinjita. I would like you to invite me so that we can share with you, because I was a student of this school. And I would like possibly just to highlight the few things that happened in my life. First of all, we were brought up in a place called Gatuli Nakugetwa, but we came to town during the emergency in 1957. I was barely 7 years old. And therefore when we came over here, our school was at Kanyeki, Kigondu. Daigirire thukuru yo cio started at 3 tugithoma 3 4 kwari kigerio getagwo common entrance tukigwa tugitinde kwa standard 5 and 6 tugika kigerio kigetagwo top primary tukigwa gicokera standard 4 gicokera standard 5 na gicokera standard 6 ndari mukigu muno na ningwenda kwira aciari ũũ mwana ũyũ nangĩkwĩra mũkĩgu atĩa ena potential. We were born in God's image, and you can acquire anything that anybody else can acquire. Mutika yako discourage agatwana toto atene kana tuika namba 20. No, he can be number 1. There is some reserve in him. There is potential unexploited. What you need to know ni hali yake atakuwa exploit kama kwa encourage nigetha thome muno. Tika ne encouragement dare na rutani ta mwalimu ethani tone atukunyaga matu muno. Ndacokera ngimwira mwarimu promise ati ndukangunya nake akinyira I will no ningi na othome wega kuma hau ngikunuka faculty cia ugi ngituika number 1 standard 5 standard 6 standard 7 standard 8 ngiuma 8 ndari na ithatu ngiathie Njiri na university ni undu wa kihumo kiega Billy Primary School. I thank God. No ne gucokeria kanitha ngatho kanitha ne gucokeria kanitha ngatho cia mwanya
tondu hindi ya twathomaga either wale wa Anglican Church kana wale wa Catholic Church, icio nĩ cio thukuru iria ciarĩ igũrũ thĩinĩ wa county ya Murang'a hĩndĩ ĩyo ĩtagwo Murang'a district. Na tiga nĩ thukuru cia makanitha tũtingĩathomire, mũthũngũ ndendaga tũthome, tũtingĩatukanire na andũ arĩa me kũrĩa Fithuramji Primary School to gwetagwo Asian Primary School. Koguo kũu kwarĩ out of bound, kwarĩ kwa mũhĩndĩ peke yake, andũ airũ nĩo mathomakĩra gũkũ. Ningĩ twambĩrĩirie thukuru ĩno twokire gũkũ 1960 standard 7 na standard 8. Rĩu koguo twĩna history ya thukuru ũyũ, na nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ arĩa twathomaga nao. Twokĩra mwarĩ wa Kanyeki Charity eha, ũyũ nĩ amwe arĩa twathomaga nao no akĩrĩ thutha wakwa hanini. Ikarathi no ngwenda kũrikũgũraithia arĩa angĩ nao twathomaga nao no macokire gũka thutha wakwa, ta Kembi Gĩtũra, ta Justice Mũrũgũ wa Gĩthĩnji, ta mwarĩ wa nyina nake ũrĩa ũrarĩ speaker wa Kirinyaga County, mwarĩ wa Gĩthĩnji etagwo Wangeci wa yes tocio, andũ ta Jack na andũ ta Gatune wa Thigo advocate ũkoragwo wĩna Ikuru na angĩ aingĩ. Nĩ andũ mekĩte wega mũno makarikũgũraizwo nationally. Rĩu na ithuĩ no njuge ũũ, njuge atĩ ndĩraigua ndĩ privilege mũno na ona nĩ mheshimiwa. No mheshimiwa arĩ mũndũ mwara mũno, ũyũ arĩ mwara mũno tondũ arĩrĩ ũngĩenda gũtuĩka mũteti, associate yourself with politicians. People make a mistake of jumping into politics without associating themselves with politicians. Niĩ ndarĩ ithingo wa kĩano na ithingo wa matiba kũmathoma kahora nĩgetha onera mekaga politics. Nake okire obici akĩnjĩra mheshimiwa no nyende gwĩka wĩra. You see the leader wa KU University. No, they are a student leader. If you are a student leader in a university, you have potential of becoming an MP. And most of the people who are student leaders in the University of Nairobi ended up becoming ministers, members of parliament. Rĩu ũyũ arĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Rĩrĩa ndonire ndakororaga mũno ũrĩa ũreka, ngĩona kamwana gakĩenda reserve. Na nĩguo nĩ acokire gũka live up to expectations ici itũ. Thank you very much mheshimiwa kwa gũtuĩka good leader. Nĩnjigua nĩ ũgwetaga rĩmwe na ũmũthĩ ndakĩigua mbandĩka kĩrĩtwa harĩa hall-inĩ. Andũ mabandĩkagwo marĩtwa rĩrĩa makua, niĩ ndirakua. Ngai nĩakũhe tũmĩaka, ndĩ wa mĩaka 48 ta Raila, na nĩ hĩndĩ tũraritaya. We tũkĩmwĩra nake atige gwĩka ndaritaya onake akĩritaya. Sorry, ndĩrakwaragia ngauga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Psalms 90 verse 10 talks about